Ciana nĩ yacoka thĩ. Wa mbere njuge njĩtagwo Ngaruiya wa Njerũ, mwonjorithia wa nyũmba gũkũ Gĩkũyũ, na ndĩ a trained teacher na ndĩ mũciari. Njuge mĩtaratara ĩrĩa ingĩenda mũno nyone thirikari ĩgĩkĩra, number one nĩ maũndũ megiĩ gĩthomo gĩkĩ kĩrokire gĩa CBC na nĩ hakoretwo na transition gakĩrĩ ho. Koguo nĩ ndĩroria minister wa gĩthomo arĩ we Machogu akorwo akĩnyitĩrĩra mũno transition ĩno ĩkorwo ĩ successful, tondũ ciana nĩ ciagĩte arimũ aiganu a kũmathomithia kũrĩa junior high school, na angĩ makaga infrastructure ya irathi na itĩ na maũndũ marĩa marendekana. Koguo nĩ ingĩendekithia mũno thirikari ĩno ĩkĩrĩre mĩbango mĩega nĩgetha aciari matige kuona ta ciana ciao ciĩndiganĩrie kana gĩthomo gĩkĩ kĩa CBC ta gĩtarĩ na mĩtaratara mĩega. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa transition. Ciana hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na thirikari ĩrĩa ĩrĩgĩte, na nĩ njũĩ thirikari ĩno nĩ ĩgwĩkĩra mĩtaratara ĩyo, nĩ ĩrarĩ na kĩndũ gĩretagwo 100% transition, atĩ mwana wothe warĩkia thukuru wa primary nĩ athiĩ thukuru wa secondary. Na thirikari ĩyo ĩngĩ nĩ ndona ĩkĩetha macibũ na ĩgetha local administration nĩgetha maũndũ macio mothe mabuatĩrĩrwo na aciari othe mone matwara na ciana ciao thukuru. Mwana warĩkirie thukuru wa primary, cibũ na maminista marĩa mangĩ mothe mangĩoneka, tondũ thaa ici gũtirĩ na maũndũ wa ga thukuru, marehwo na mamobilizwo othe na thirikari ĩnjimobilize ciana ciothe citwarwo kĩ mathukuru. Koguo mau nĩ maũndũ marĩa mũndũ ingĩpendekeza. No okorwo nĩ capitation ĩrĩa ĩkorwo ĩrĩ ho tũraiga ĩgatũmwo on time. Suppliers a thukuru nĩ njarĩtie na igana ũna, tondũ ndĩ stakeholder na ndĩ board wa ndĩ board chairman thukuru cigana ũna, nĩ maracaba mũno suppliers tondũ mbeca icio cia capitation nĩ ciroka ciĩ njerere. Koguo no ingĩenda mũno cikĩrĩhwo on time. Thengio mũno nĩ ũndũ wa mahinda. Thengio mũno nĩ wakĩigua ũcio nĩ mũhwa wa kĩama gĩa aciari kaũntĩ-inĩ oro ya Kiambu, oro ũndũ ũmwe na aciari thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kiambu. Nĩ ũndũ wa mahinda, nyambe njokie mwaro kũrĩ we. Haya, nĩ wega wa boy wa Njikũ, sorry, nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ maumĩrĩra ma mathukuru no ma kĩgeranio gĩa KCSE no marathiĩ na mbere na gũkũngũĩrwo thĩinĩ wa thukuru citiganĩte. Thukuru wa Pioneer, arutwo oro ũndũ ũmwe na arutani na aciari nĩ manyitanĩire nĩgetha gũkũngũĩra mambura maya mũthenya wa ũmũthĩ. Mwena-inĩ wao, arutwo arĩa marakorirwo makĩhĩtũka na gwĩka wega thĩinĩ wa kĩgeranio gĩkĩ nĩ macokeirio rũgamĩrĩri wa thukuru ĩno ngatho nĩ ũndũ wa kũmahe kamweke ga gũkorwo magĩka wega thĩinĩ wa kĩgeranio kĩao gĩa KCSE. Twarĩ na ciana 263 na twarĩ na grade A studying inya, grade A minus 16 na grade B plus 60, 38, grade B tũrarĩ na 44 na grade B 52, na arĩa othe marahĩtũkire gũthiĩ university nĩ ciana 200. Ciana 200 marahĩtũkire gũthiĩ university. Kuona tũkenete mũno nĩ Ngai gũtũhe ũhotani ũcio. Ndĩrenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe hinya wa kũruta wĩra ithuĩ ta arimũ, ona kinya arutwo aitũ, ona kinya akahe hinya aciari aitũ gũtũ support, na kinya management itũ kũnyitanĩra hamwe na tũkahota kuona matokeo macio mega. We study at Pioneer School and we both got straight A's. I got 82 points and he got 84 points. We both want to study computer science when we join the university. Thank you. We would like to join Strathmore University, although if the chance comes to study abroad, we would happily accept it, yes. It has been a combination actually of our effort and our teachers and parents. They've really supported us throughout this journey. It hasn't been easy. And throughout high school, our performance has been more or less the same. When we pass, we pass both of us, so we find our position, overall positions. Although we were in different classes, our overall positions would be around almost the same, would almost get the same grades. And even when we fail, it's like we decided to fail, both of us, because we would end up getting close positions even though they weren't that high. And we just thank God for this, and we worked really hard for it, and it's nice that our hard work has been rewarded. Really grateful to God for the exemplary performance they've done. We are happy that their hard work has paid. We also wish to thank Pioneer community. They have been very supportive. They've really walked the journey with these boys. As for their performance, it's actually been consistently the same. Class 8, one scored 407, the other one a 409. And usually, even at some point, they would score exactly the same marks. So you can say they've been consistent. They are very disciplined children, and we pray they continue like that. And we wish them all the best. We are thankful to God, thankful to the Pioneer community. They've really, really supported us. Yeah, we can never thank them enough. My word to the boys, as you go to the university, we are looking forward to nurturing you there. Take your time, choose the courses that are skills oriented, those ones that are going to propel you to the next level. And the world out there is waiting for you. Please, as you go out there, be good ambassadors of Pioneer School. All that you have learned in school, we are looking forward to seeing you perform better. Thengio. Na tuthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. He riboti ngũkũreheire ĩgiĩ moritũ marĩa aciari maragerera hingo ĩno maratwara ciana ciao thukuru nĩ ũndũ wa indo gũthiĩ na mbere cikĩgĩaga goro. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe, Wanjeri, tũmenyithie ũrĩa maũndũ mahana kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Thengio. Kuria wa gwagĩkorwo nĩ mũnene kũrĩa wa nduka ĩmwe ya kwendia uniforms thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Naikuru ĩtagwo Patmart, na hihi aciari magĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩetha uniforms kana nginya mabuku thĩinĩ wa nduka-inĩ ĩno, nĩgetha magĩkorwo magĩcokia ciana ciao mathukuru. Hihi itegũte kahinda, reke hihi ngorwo ngĩnyitanĩra na mũrũgamĩrĩri mũnene wa nduka ĩno, hihi agĩkorwo agĩtwĩra maũndũ maragĩthiĩ na mbere atĩa, na hihi kana aciari no maragĩthiĩ na mbere na gũkorwo makĩhĩmbĩria maũndũ maya megemainie na gũkorwo magĩcokia ciana thukuru. Nĩ ũkũnguhĩrĩria kwanjia na rĩtwa rĩaku, na ũkĩnjĩre aciari marakua ũndũ ũyũ wa gũkorwo magĩcokia ciana thukuru atĩa, na ũkĩringithania atĩ ngarama ya mũtũrĩre nĩ ĩthiĩte na mbere na gũkorwo ĩkĩambatĩra na njĩra nene. Njĩtagwo Gĩtaũ wa Matindi na nĩ niĩ director wa gũkũ kwa uniform Patmart Bookshop, na no tũrathiĩ na mbere kwamũkĩra aciari gũkũ, na nĩ maroka na njĩra ya ũingĩ mũno, tondũ thukuru cirakĩhingũrwo, form 1 marahingũra mweri 15 Monday, na nĩ tũmetereire na indo ciothe nĩ tũigĩte wega, no indo imwe nĩ tũraga tondũ wa importation problems, tũkaga indo imwe, material imwe ikagĩa na goro mũno, ndora nayo ĩkarehe thĩna, importers makaga indo, nao aciari gũkũ nao no marakĩrĩra na magakiuga thogora wa indo nĩ ũgĩte goro mũno, na makauga tũkĩmatinĩrie, na nĩguo tũrathiĩ na mbere na kũmatinĩria na kũmateithĩrĩria, na nĩgetha mone indo ciothe iria marenda cia gũcokia ciana ciao thukuru. Nĩ macokete gũka na nĩ tũramamũkĩra wega, na no marathiĩ na mbere na kũrorwo nĩ andũ aitũ wega, tondũ mbeca nĩcio cironeka cina thĩna kũruta, tondũ mageria kũnyitĩrĩra nĩ ũndũ wa bithi, bithi makauga ĩna ĩ igũrũ mũno, koguo mbeca cia kũgũra indo rĩmwe nacio cigakorwo nĩ ciraga, no tũrageria na mbere kũmatinĩria na nĩgetha mahote gũteithĩrĩria ciana ciao icoke thukuru. Hihi kuria nĩ ũkũnjĩtĩkĩra ngorwo ngĩaria na mũciari ĩmwe, hihi agĩkorwo akĩnjĩra maũndũ marakĩmũtwara atĩa, na agĩũkĩte thĩinĩ wa nduka ĩno, hihi agĩkorwo agĩethana na maũndũ ma gũkorwo agĩcokia mwana wake thukuru, hihi arakĩona arakua ũndũ ũyũ atĩa, na hihi rĩtana rĩake nĩ rĩrĩkũ kumana na ũhoro wa gũcoka thukuru kũrĩ ciana cia thukuru. Rĩrĩa ũkwanjia na rĩtwa rĩaku, mam, na ũkĩnjĩre nĩ woka gũkũ, itanya rĩaku riuma rĩrĩkũ, nĩ wagĩkorwo ũkĩona indo iria ũkwendaga gũbatara cia mwana waku wa thukuru? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Josephine Kuria, na ndĩ gũkũ kwa uniform, na njũkĩte kũgũrĩra mwana wakwa uniform nĩgetha ndĩkĩmũcokie cukuru. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ twĩna challenge nene, nĩ tondũ uniform nĩ ma ciĩna goro mũno na nĩ ciongererekete bei mũno, koguo tũtingĩringithania na mwaka ũrĩa ũngĩ, tondũ mwaka ũyũ indo ciothe ciĩna goro mũno. Koguo nĩ tũrekora ona ithuĩ ta tũraigua ũndũ ũyũ nĩ ũratũritũhĩra, no no tũgũkĩhũrana naguo tondũ tũtirĩ na anja ĩngĩ. Thank you. Kuria nĩ wakĩiguĩra macio nĩ mawoni ma aciari na mwene nduka wa ũyũ wa apartment wa uniform thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Naikuru, magĩgĩthiĩ na mbere na kuga ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere na gũkorwo maritũhĩte, aciari makĩoya irĩtana rĩao na kũria hihi angĩkorwo no gũkĩoneke ũndũ wa mwanya, hihi ũhoro wa uniforms kana o mabuku magĩcoka ciana cigĩcoka thukuru, makorwo makĩrorwo na njĩra ya mwanya makĩria. Reke ngũcokeria mwaro kuria yakwa nĩ Wanjeri wa Kariũki kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Thengiũ Wanjeri kuma kũrĩa Naikuru, nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ĩgiĩ aciari ũrĩa marathiĩ na mbere na gũteta nĩ ũndũ wa thogora wa indo gũthiĩ wambatĩrĩte, na nĩma thogora wa indo wĩ igũrũ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aikari a nyũmba igĩrĩ cia gũkomborithia mwena wa KCC barabara-inĩ ya Kangundo Road matigĩtwo matarĩ na wĩikaro, na ũũ nĩ thutha wa nyũmba iria maraikaraga kũmomorwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Kũringana na aikari aya, mokĩririo nĩ nyanake mathaa-inĩ ma thaa 10 cia rũcinĩ, na kũrĩa makorirwo magĩethwo maume thĩinĩ wa nyũmba ciao hatarĩ gũkua kĩndũ, na hingo oro ĩyo ũmomori wambĩrĩria wa nyũmba icio na gũtigwo makĩrorera tu indo ciao cikĩmomorwo na gũthũkangio oro ũndũ ũmwe na kũiywo. Kũringana na mwene nyũmba ĩno, kũrĩ na watho wa igoti ũrĩa ũgirĩtie ũmomori ũyũ gũtabanio, kuona cira ũrĩa ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa igoti rĩa gũcokia macira riko ndũrĩ ũratuithanio. Umestruggle kulipa hiyo nyumba, umevunjiwa kila kitu yenye ulikuwa nayo, hujaokoa nguo, hujaokoa kitu yoyote ya mtoto, hauna pale ya kuenda, hauna pesa ya kukodesha nyumba ingine, hauna kitu ya kufanya, niko tu hapa stranded, sijui hata nitaanzia wapi. Niko na watoto wawili wasichana, mwingine ako shule na vitu zake zote ziko hapo hivyo ndani zimevunjwa. Hakuna uniform, kiatu, bag, vitabu. Sina kitu yoyote. Hakuna information yoyote nilikuwa nimepata mimi. Hakuna information nilikuwa nimepata. Tulistuka tu usiku tukigongewa mlango tukiambiwa tutoke, wanavunja. Sijui hata nianzie wapi juu nimerudi zero. Zero kabisa. Zero kabisa na hizo vitu, mimi ni single mom. Hizo vitu ni mimi mwenyewe nimetafuta. Naenda huko nafanya kibarua ndo nilishe watoto wangu. Mwingine ako shule. Ninunue mattress ikuje ifanywe hivyo, ninunue gas ikuje ifanywe hivyo. Sina pale ya kuenda. Hata sasa nikisema nipate nyumba nitalala kwa nini? Na hakuna kitu tumetoa kwa nyumba. Hata kikombe ya maji hakuna. So naomba serikali. Mmeripoti kwa polisi? Polisi hakuna kitu cha ajabu, hakuna polisi hata mmoja alikuwa hapa. Wamekuja sijui saa 3 ama saa 4. Nafikiri polisi wa Buruburu wanauliza ni nini happen. Hata wao wameshangaa sababu hakuna hata ripoti yote ilipigwa station. Kwa hivyo walikuja kama kijambazi jambazi, lakini leo wamefaulu. Sakaja tunamwambia asanti. Kama tulimwelect Sakaja akuja kutuangamiza, tumemshukuru. Tumemshukuru Sakaja, ametufanya sisi ni homeless. Process ya court, tuliko court ya kwanza tulishinda, tukaenda tuka appeal, tukaenda kunaitwaje high court, sababu walisema NMS wametoka, so wao hakuna, ikabidi sasa ni sisi na Kanjo tuko na court order. Hata walichukua wakararua, wanasema wataki kujua leo, hata sisi tukicheza watatumaliza. Court order inasemaje? Silipokuwa imesema kesi isikizwe, sawa, tusibomolewe mpaka kesi isikizwe vizuri, maana karatasi zetu ni legit. Mpaka kuna gazeti Uhuru akiwa kijana sana, akiwa minister wa local government, akiwa minister wa local government, hii time akikuwa president walikuwa wanatusumbua, lakini wanaogopa. Kisa sisi wanajua president alitoka. Sahi sisi ni wanyonge na ndio ametunyongesha leo, ametufanya sisi tumekuwa homeless sisi na watoto wetu. Aya, riboti yake hatũgĩthiĩ na mbere. Andũ 21 na arĩa maikirio ngono thĩinĩ wa kĩrabu kĩmwe gĩa Keto House mũthia-inĩ wa kiumia nĩ ũndũ wa gũtharĩkĩra maabithaa a Nakada, maabithaa a ũgitĩri oro ũndũ ũmwe na andĩki a mohoro, rĩu nĩmakinyĩtio igoti-inĩ thutha wa gũthũkangia indo ciao. Nĩmakinyĩtio igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ na mahĩtia ma gũkorwo makĩruta wĩra ta arangĩri matakinyanĩirie ikĩro, arangĩri matathomithĩtio na gũkorwo na marũa marĩa magĩrĩire. Today, we are not here to exchange niceties and platitudes. We are here to lay down the law because when it comes to the safety and security of Kenyans, there is no room for negotiations or soft edges. There are various definitions. There is a very clear distinction between a bouncer, a doorman, a VIP protection. It has a myriad of all explanations under the law, because that is your Magna Carta, and that is the law that governs you. Today, as we speak, we have arraigned 21 of your colleagues before the courts of law. Today. And among the various charges that we are going to charge them with will be also operating without undergoing training, operating without undergoing security vetting, operating without being licensed by the PSRA. On what framework of law are you operating? On what framework of law are you providing private security services? What law governs you? The law that governs you will also address your issues. I know there are issues around payments, there are issues around your welfare, there are issues of misuse. In other jurisdictions, when you are called a VIP protection, it is a highly classified and it is a career with honor and dignity. You must undergo vetting. We must know who are you, okay? Under what framework of law are you operating? What capacity do you have to offer private security services? And in the event your clients have interfered with your rights as a private security service provider, this law provides for a recourse mechanism. The authority can intervene in the event there are delayed payments, in the event there are human rights abuses. Now, for those thinking that they can dance around the law, here is a reality check. Ignoring the law is a criminal offense under Section 69 of the Private Security Regulations Act number 13 of 2016. Whether you are alone or a corporate entity, fines and imprisonments are on the menu. And trust me, PSRA will serve them without any leniency. What is the role of a big body? Man shall not live by bread alone. You must get knowledge. You must get knowledge. It's not about taking protein supplements. You must get knowledge. You must, and you will sit for an exam. Our next discussion, I will be with Mariamu. Si ndio mnajua Mariamu? Huh? I will be with Mariamu, and we will pick you if you have not undergone training. And all of you must have a what? A guard force number. And you should proudly wear that guard force number as a sign of honor and dignity. We must dignify this industry. It should not be an industry where you fail in every other space, then you come here. We don't want you here. If you are here, we must sustain certain non-negotiable basic minimums within this industry. You are going to graduate from an elaborate course in professionalism, conflict resolution, proficiency, search expertise. Consider it this as private security 101. Kama huna certificate yoyote, hii ndio itakuwa certificate ya kwanza utakuwa nayo na jina yako. Riboti ĩyo nĩyo ĩgũtũithĩranĩria tabarĩra ya Ndurumeni matũũra-inĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra mũthenya wa ũmũthĩ. Tũcemanie thutha wa ndagĩka cigana ũna. Yehanda Mũnyugĩ, thaa 7.